Muthuri Kamithanywa. Wayo. Tigatha kuri Ngai nyene ni gutukomithania ringi. Na ni twaikara ihinda inene Muthuri Kamitha tungigoka mitambo-ini. Ona gutuika ni ngumenya ira yaku ni muritu. Ni muritu. Wotire ribururi. Na guthagathaga athuri. Leo maundu ni maingi muno makihanikite. Na maundu ni mokaga magakira rika. Niguo kiaugire. Niguo kiaugire tondu riri. Gikuyu ndiye kana nikio uria Ngai akiendete. Nikiagereire gacokageria Ngai ngatho o mahinda o mahinda. Tondu gikuyu ni kirabangeirwo njuragano nene muno. Na mibango yo ni ronekera thii hukite. Hihi no randa kungicokero kiundu gia 2007 2008 uria gikuyu kiahobaneirio gikiambikirwo vitina na njuragano ya muito. Gwikiria maundu ma muikuyu kuhitithanio na andu aria angi matikorwo mari ma muikuyu. Ucio ni undu wikagwo ni muthungu. Na Mungeretha hindi ciothe niaugire ndakohera muikuyu tondu ni amutunyire bururi wake. Hindi ciothe ndiwe andu metaga mathina nako, no mathina ma bururi uyu makorwo mari ma Mungeretha tondu ndetikitie muikuyu no heo space kana heo wiyathi uria witagwo wiyathi. Thina wa Kenya ni ati twathirwo ni Mungeretha, no ta thina uria wa mabũrũri ma Faraja. Thina wa mabũrũri maria matagwo ni Mũfaraja ni ati thina wao ni Mũfaraja. Ni twethe kihonia kia bũrũri wa Kenya twambe tuone thina uria munene ni Mungeretha. Na hindi ciothe ndariĩtĩkia Ngai nĩendete Mũgĩkũyũ oĩ we nĩwe. Na hindi ciothe nĩ njuga gũtirĩ bũrũri Mũngeretha atire ũtarĩ haro ona ũmũthĩ, tondu agĩthiĩ atigaga acokera andũ akamatigira mbara. Ngĩũguo njugaga nĩguo mũndũ ũrĩa ũtaramenya ũrĩa kũhana amenye na agĩe no ũguũku wa kũmenya thĩna ona ti ateti arĩa marĩ gũkũ Kenya. Thĩna wa Kenya nĩ mũthũngũ Mũngeretha. Na nĩhakorwo na kaũndũ gakoragwo ho kaũru gakoragwo karĩ ho thĩinĩ wa makoroni marĩa matagwo nĩ Mũfaraja, na makoroni ma Mũngeretha matũraga na kiri. Ona rĩrĩa tũkwaria na andũ arĩa moĩ maũndũ macio na makanjĩra we kũu kwanyu ti kũu, ithuĩ Afrika kũrĩa twathagwo nĩ Faraja nĩ kũu. Ngakĩmwĩra hihi rĩ no ũringanie ũguo no ithuĩ twĩ atĩrĩrĩ Mũngeretha nĩ mũru, tondu marutire hari Mũngeretha arutire mathĩna maingĩ mũno akĩmarehe mabũrũri mayathaga kuma Germany. Nĩkĩo kuona mũtumia ta ũrĩa ũgwĩtwo Caroline Elkins andĩkire buku akĩmĩta Bleeding Gulag, The Brutal End of Empire in Kenya. Thĩna witũ tũtithoma mabuku, gũtirĩ mũndũ ũmĩũĩ na tũtiendaga gũthoma, twendaga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa matangĩtũteithia kuona thĩna kũrĩa ũrĩ. Matioĩ buku ĩyo nĩ kwandĩkwo nĩ kairĩtu kau karĩ associate professor. Ngeretha ĩgĩthiĩ ĩkaha rekodi iria maigĩte Ngeretha, gakĩgĩa na nafasi ya gũcichunguza, gakĩandĩka Bleeding Gulag. Kametire ũguo nĩ ũndũ wa Njeremani ũrĩa mekaga Second World War, ũrĩa macinaga andũ na makahũra andũ na acid, ũrĩa mekire Ayahudi. Ũguo noguo gĩkũũ gĩekirwo. Na thĩna wa gĩkũũ nĩ kwarĩ kũũru mũno, tondu Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ tendency ya kwendania, na ndiũĩ kaũndũ kau kaumĩra. Kamau nĩwe Mũgĩkũyũ nĩ arĩ ga tendency ya kwendia mũrũ wa nyina. Nĩ mũciarithanio wagĩire kuona ndũrĩrĩ. Nĩ harĩ kaũndũ kagĩire, ona tiga twambe tũtige kuga ndũrĩrĩ, tuge Mũgĩkũyũ nĩ arĩ gathĩna gake atĩ rĩrĩa arahũrwo nake acokaga kũhũra andũ ake.
Pero ukirora siasa uria irathi today bururi wa Kenya ukinyite gukorona twina ni undu wa gikuyu gitu Gedi kuri thirikari kauga hapana nitoe mbinu ici tuchukue hii mbinu mtodungania no muru aikikore thirikari muku arafi kuulizania andu ake na thirikari no niguo wathire 1952 no mugereka Doe saiki ya Mugikuyu tondu ndamionete ahurithania ikuwa akihurithania akirehe nginya andu a guthondeka cira ugituika nginya Kenyatta nyenda gucoka hari Kenyatta tondu niwe reference point ya Mugikuyu no mugirithania turaga nake Ruraya na ni athite Ruraya kugeithia itaka na riu nyainuka na Kenyatta ni wale chairman wa Manchester Conference ya 1945 na maugire gutiri mundu gwikara London riu ni tuinuke tugetie uhuru wa mabũrũri maitu uhuru jware chukiri kurehera hedi muno athina muno wale mali Kenya ati ni umoni ya mwiko siasa tondu ni mundu mukigu kanyamukara wa muha solong ni akena dari thina no horo aguthi gwetie weathi na gwetie itaka ni muhidi dena ni njoni kumtana ndara sana todo atu giona matio watu kile Kenyatta etelelio na mageta mundu wako muhitiriria ake hakwo oro mosti girimagana mana eta go muthuri ucio Wilson Macharia no ndakire muthuri ari mwanake nyai na ciana nini ateithia mugereka ko proof Kenyatta no amau na maumoni mamora kagadu na nioru na makariado nyaga Toro University England alafu Morocco government mutimiane akiarora gone thirikari ya governor na ciana ya kalikuwa nakiri no Kenya ku utimenya hago athiria tatondu ni kogeithana utuko ni kogeithana Chaos University na tatuko make magikio cha akiroke ko yukio akirekio Embakasi na niachokire akio huo akirunoa hena niliwe Wilson Macharia akio huo naratura gutari mundu ukumwenda andu akona aho gatutu ni kumenya negirire Kenyatta ati niwe wa helia dumuma na niwe wachinirie nyumba ciatu ona no andu no mathometira radio mu Kenyatta ya Kapenguria mathire makihaka jaji nari ke gutwira Kenyatta agikirwo ndege agitwarwo Rhodesia ningi ni guka harafi hara tuli tujei gutiri mundu wenda kuona Mugikuyu tondu ni muru muno gutiri mundu urenda kuona Mugikuyu nginya gikuru kiao fikina mundu akorwo ni arenda mbeca umuthe arathia kahenia thirikari dina kina ni hidi marathon ka mbeca uguo niguo homugati chikire 1952 Mugikuyu ake ni marakara make ni udwa nudu marakara make ini oni leo tituti leo tiluduke leo ni tuwe hado hakorwa ni kura kana mora kanile mudugu yarorende agichoka kiona ndo yani magutorio na niyo mara support Gikuyu kile kigia support mutugu wituka adiniyo the machipu na kila mtu matwaro village marahangagirwo
toni makura ni ku kiao gikire hiria aya gina o mai kiro firiki turi hadu horu muno no utire mundu ureka kuona muiko ndari fatu na mbeca muiko kiria ari ni kihoto na kihoto ni kimuturagia hari mbere ya Ngai wake bugureki achokire kwandikwo thutha athungu ni meprovire ati muiko ni mundu wa kihoto na athungu ni mendaga kuga Kenya heo yake Kenya tire mucemanio na Ikuru akeria na masetra maria mari guku akimera riu ni turuta wira na mundu ari hari akamenya bururi uno wake tunyitanire turuta wira bururi uyu undu ara makiria thogo na ni kuri maugire matire hoka Kenyatta ni akumaita undu ni mo mekite Kenyatta ati mahoreria makirinini Kenya ituka bururi wao tuthietaga chiratoi na ko 1952 ginya emergency gekirwo na joke duge na hau mbere jugereria uyathi wathire kuhe watu kirentwa he uyathi hatiri na itheru ikundi fetu chiathire kwa governor ikimwira riuli mukiatwelire adwana mukama hau yathi mugituma tumahure na tumorage na tumugtere ginya buthia na bundu kimutwe na finally ni uyathi murathi kumahe ithe moya uyathi mea thamati guturaga iyo yari comment ya Greta Governor Mary Mathiro Decia na ragi Mathia Australia makro matiko atakuita thirikari ya mundu mwile muhede akigira akiwa ni mwatu hitithire mugituma ndona tumahure na ndui tumete akandui na ni mugahata me eri wochiri ni gavana nyu mutire na thina ni tiri na thina na nyu rerira mweja ngani mwejire na reri kinyale fumo mwapati kuigira kiria Meri muchoke Bombay ekai uguo igira Meri muthi kadelia sio rakagadu chia chukaga yake iko yambia kule thirikari ya governor maka heo ginya michiga mora sa doao na makigira ikiwa liuri moto mirere uri adwana maguturaga Idona amundu wali wedo gimenya no hidona mabiri ginya kugaga ginya eko kugaga nige ko munya tutuke eno igwa kamba nige ko munya tutuke tutuke kia muhoda ni honga kigati cyote na magachi ikani no mutenyo mwe yo gati cia kigerire kuri governor na cyo kigira delegate yao we nuoe nuka hayana wayathi na waturike tukahayana wayathi na ginya Kenyatta da kauma ikore afamilio na takachoka guku inu wamunehe nuwa kutuka president mwatutigatia governor chindire hii kanisa ini na hau ni hamate na makanisa mabili gaticho chegira makanisa ini adoma kiabiria kwa nira hiyo history na dokumichegia gichejegio leo ne hoturi nikebrango guo muge ko muge aikeri to kafere one kairia gake kati niko hanyo kama ni hanyo kwa kuri thirikari mugere bia muikira bia mihuko no togo hapo watu nyuthirire utoka wage ko nyuthirire no mundu nake na muno akeheo bia na kirumana na gikinurado ni mahetia weka tondu we ukunina ciana ciaku ni marakara ma mwingi
mundu nietagwo agaikia rito kabere ukeuria siasa ino ri yoka kugania bururi ri ikandigira ha na nyumba yakwa hari kaundu mureka uru na ndikatiranginia biu ati mwicho mugacoka kuri andu anyu muhane ta murendira gukorwo mukirutithia mawira na thirikari ni tawira nayo wega no ndukae kuhana tokumbekiri murwanyukwa uguo niguo twahire na thina munene muno hindi ya emergency muwe kuoni ahire na thina munene muno na thina twari wa thirikari wari wa murwanyina nigwakinyire handu nginya ciana iria ciarĩ cukuru ikĩũragwo ũkĩgĩa na ũthũ na mũndũ na murwanyina na rĩu nĩho mũrĩ mũndũ nĩekũnindi gũkorwo arĩ very careful history ya Mũgĩkũyũ tũtwaranĩte nayo mũno atĩ mũndũ ũcio nĩakinyaga handũ ũkũigua Mũgĩkũyũ auga indo irĩ moko ndaugaga ũguo nĩ wega uti damage atangĩka uti damage Mũgĩkũyũ atangĩka ona no anine nginya murwanyina no amutemange uguo nĩguo mbĩtwo na mũthũngũ nĩũyũ kuo rĩu nĩ kũrora ararora andũ aya tondũ nĩmakũrĩana ta magurire gũgũthiĩ atĩa uguo nĩguo mũthũngũ arauga na we ndũkoragwo na athũngũ koragwo na ateti nĩ maratendi kuga nĩgũgũcoka ta 1952 bũrũri wa Kenya nĩ ũgũcoka harĩa warĩ 1952 inyuĩ kuo mũtirĩ rekondi mwĩga nĩ kĩrĩkĩkia wa mabuku ti mũndũ nĩ kwĩrĩra arerĩra mũico nĩ ngoracoka kũrĩ andũ aitũ niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ mbeca no mũico nĩ ngacoka kũrĩ andũ aitũ hĩndĩ ĩyo ndigakorwo gũcoka hagakorwo na thĩna mũnene mũno people are painful atĩ mwana ndarĩ ararĩ na gũtirĩ kĩndũ mwana mũndũ akĩhaha mwana wake gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ together tondũ andũ marĩ kũhutanĩra bũrũri nĩ gũthira ũthiraga rĩu kũrĩ mĩario ya nĩ ateti ũkaigua nĩ marona marĩ na hinya mũno na nĩ makũhũra andũ na ũkaigua mũteti akiuga niĩ ndirĩ na nda na niĩ ndirĩ kĩoje ũguo nĩ ngũrũa rĩu nĩ Mũgĩkũyũ ũronio thĩna nĩ Mũgĩkũyũ ũrathire teno nĩ Mũgĩkũyũ ũrathire teno mũndũ ũtoĩ ũrĩa mbara yuagwo athiĩ Kongo ũkore kũrĩ mwana waciarirwo o magĩetha ũyari wao na kana kau gatirĩ gakoma nyũmba matũraga mathiũrũrũkaga waigua Kamau hĩndĩ gũtũ kana aciarĩrwo thabarĩ-inĩ magathiĩ nginya mũico wa Kongo makagacoka mwena ũrĩa ũngĩ na andũ acio matirĩ makoma nyũmba nĩ tũhama maheagwo nĩ ũndũ wa siasa cia mũthũngũ nĩ ũndũ wa ũtonga wa bũrũri ũcio mũndũ nĩ abatiĩ kũmenya mũndũ wothe nĩ abatiĩ kũmenya mwĩhĩtanĩro ũrĩa andũ mehĩtanagĩra ndũrĩ warehe thayũ na nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe nguga na ndingĩaga kuga Mũgĩkũyũ ndahanyũkaga gwĩka ũndũ nĩ arĩ wetereri nĩkĩiguaga Mũgĩkũyũ akiuga athiĩ handũ akaheta muoroto ũraigua nĩ muoroto muoroto nĩkuga kũrĩ kĩndũ orotete na nĩ arĩ wetereri ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ ombĩtwo na please wori Mũgĩkũyũ we tiga gũthirete nĩ Mũgĩkũyũ atĩ tondũ ũrĩ mũteti nĩ ũrathirete nĩ Mũgĩkũyũ mũrwanyũkwa in another minute mũndũ ũcio ndere amenyeka na nĩ andĩkĩirwo ng'ano nyingĩ mũno
na psychologist ya moyo ni maturity muno na makadika no gutiri mundu uri wamenya kuga moyo kulu no kuga moyo kulu no tondu kuri handu akinyaga agatuika mundu uri utangimenya no na koragwo onete mairo 10 mbere hau ari ndari hano ari na kuria mbere ucio niguo mutugo wa mugi kuyo ti mundu wa kwiragwo ngaki mundu wa kakaruma mugikuyu mundu wa kakauga ri ni atura Central Province ri ni atuika kapati kao tikao gikuyu. You have to be very careful. Na dikwenda kuchokera ni gwire wikirie to open comment kana opikore gukagu akwire kwa hana ukuhidia mau turorete handu horu muno na ikogyo kira nindwi no gagithaitha no gakira gitigethina kana gitige bara nikiri kamutuguka yakinya handu waigwa mauga enough is enough dakwira ni kurokora adu no mahaya negiteo ni ariore radio ni aguchochera nokire ezena nini juni wa corona tina muno onene corona thirikari ni uri munene muno utulike thina na burune medo marathi kuhiga de ningi machoke muchi ndo mugugu ni areka undu kaweka na manyitu machoke kwao. You have to be very careful. Wali ke kuneneha nori munene aginado akumahiri maigua aginado wa akuweka wali nado akuweka ni gukoro tayo ni gutondeka ni wakuru wako wani abeji utire ko kihari yukira ure mundu wakiwa ni no edera mutati muko niko ke hari yetene na nikiura kirenda na nikiura kireka tiyo ukakumagobanisha tiyo ukakugobanisha ndochi ati tondore MP leo no wale rumagando nore porudine wa ikoyo choko fome kana ugie ngano uri ikugia turaga hindi ya mau na ikona kikao ni mabũrũri ma Afrika gũtia ũherafi wao ona madera leo tigane andũ aya ona direnda kuona mutumia wa mundu gwitwo ajeri ugwitwo le uyu wa mau Kimathi mutumia na corona ndani kiratu ne de bilkari la gora kiratu ni mo kone madera todo matiri marganiro yuko na ado ma na nyamaudo ko yukulia uko yo ado yayo na wori mu kuluri kama ucho kahare mwali 1952 lakini ni ndio ni nyetu kwa yinyo ku ehe ni mucho baroka nene jera grone atu akaje unaona gogo fiafi kai udi ule kwa hano na 52 to na umane na guoya ne manifeste temfuru yu na migoda na mali na guoya ule mtetia kuga ni tajipanga wepa gaki atikia kena ukaigwe ni hede aka nitakumana ukawa kujua vinu wa politics bulijia uhuru na ile hiyo uyo no wale ile buli ne machino meside mamundu kuchile buli nishariru na mutukiria na vi kana muri atidile bifururi tiana vitirawa mutile bifururi muro bulijia Kenya tanki yatumire ileo bibile hete finu guta ni wona todo political amateurs uhorocho ni arona ni kumutaidia unakutaidia nako no mwaka kweke siasa
ĩrĩ na afya. Na tĩrauga tondũ nĩ mũĩ kwendania 1952 nĩ mwendanirie mũkĩendia andũ anyu nĩ gwakinyire hĩndĩ nginya ciana iria ciarĩ Arans na mũndũ mwana wake wa mũrũ wa nyina arĩ Arans na wake ndarĩ kuo wakora kahĩĩ karorairwo matiacokaga thukuru. Na njũragano nĩ a family Tĩrauga impetuous tondũ Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ nĩ mũrĩ mathĩna ma mũciarĩre. Kũrĩ tu Mũgĩkũyũ rĩu tũrathondeka mbia mũno kararia na gakaruma Gĩkũyũ kĩao na gakonia Gĩkũyũ kĩao njĩra tondũ nĩ kaheirwo kĩndũ karĩa harĩa nĩ thirikari. You have to be very careful. Na kũrĩ gũtũrĩka thĩna andũ aya mathiaga makora mwatũngana kĩhinga-inĩ ũkaigua tusahau yaliyopita. No mũhaka mũtuĩke andũ agima. Rĩu andũ acio marĩ na mbia nyingĩ mũno no nĩ kũrĩ ũkahĩndĩ inyuothe mũrarĩ. Na rĩu harĩa hatigairie nĩ mwambanĩrĩrie kũhĩtana na hiũ na njũragano. Nĩũthiĩ ũgakora mũndũ arauga anga niĩ ndĩraruta wĩra na ng'ania niĩ na gĩkundi gĩakwa na anake akwa rĩu wambe ũmenye nĩ kũgarũrũku mũno. Ĩno mũrona kũrĩ hĩndĩ thirikari yendaga kuoya kĩrĩa hĩndĩ yendaga gwĩka kĩrĩa kĩhikia arĩa marĩ Kenya. Thirikari ya Amerika nĩrenda kwandĩkithia aikia Kenya 100 na harifu rĩu matirĩ na rĩu matingĩtinda magĩka. Harĩ ũrĩ na nĩ mũrakena mũno nĩyo no mũtiramenya nĩkĩ ireka. Yũkĩte kũrehe thĩna ũmwe ũtarĩ woneka bũrũri ũyũ tondũ hatirĩ cover. Rĩu gũtirĩ mũndũ wothe rĩu nĩ exposed. Nĩ kũigua mũndũ akiuga rĩu nĩ tũkũrũa niĩ ndirĩ na nda na niĩ ndirĩ kĩonje nĩ ngũrũa. Mĩario ũraria yothe ũrĩti mĩario yothe ũraria rĩu nĩ mĩnyitĩte gũtirĩ kĩndũ. You have to be very careful my friend. Nĩ Mũgĩkũyũ we nĩ wenderera ũkorwo very careful. Wĩbetĩrĩte completely. Mũrathiĩ gũthondeka mĩcemanio anga nĩkĩ na still nĩ mũexposite. Nokĩrĩa ndĩrona na nĩkĩo kũrĩa ndĩraria ta rĩu mahinda tirĩ kana merĩ nĩ thiaga television ya Mwendani 91.9 FM nĩ mangĩrire gũkũ makĩnjĩroka na kwanje ndagĩrĩirwo nĩ jeshi oene tiraia tawe nĩ jeshi mangorire wakwa makĩnjĩra andũ aya marĩ thutha mũno nĩ Gĩkũyũ no marĩ thutha mũno. Please ũrũcio nĩ wakorwo kuo ndingĩakĩwire atĩa gwakĩenda arokire ngĩingĩra ngĩhingũrĩrwo station nĩkuo ngoragwo Mwendani FM na ndamerire atĩ nĩ ngĩatũke ngĩaria ngĩ Mwendani-inĩ. Please inyuĩ mũtikae kwĩingĩria harĩ kũgarũra thirikari ya Kenya. Eke ateti marĩane ta magui matũ macoke mahorere na kwahĩtana rĩ makorania atĩrĩrĩ matũngana tũranagia kĩ. Maigua ngĩaria ũguo minĩte kũrĩ maũndũ njũĩ inyuĩ mũtoĩ na thĩna wa bũrũri ũyũ ũkũrehwo nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrenda kwendia Gĩkũyũ kĩao. Kĩrĩndĩ mwaka ũguo hĩndĩ ya mbere nĩ ngũririkana harĩ Chibo harĩho Gavana Uhuru Kenyatta ndagacoka gũkũ nĩ athamio arĩkia mĩaka yake 7 nĩ agũthamio na ndagacoka gũkũ.
Achibujiri ni chibujiri akenyito horochum acho kiyo karaidu karagakiwa leo Kenyatta ne kuinuka kagutura temi ne kuinuka jirio ile kile kiri karaidu hiari ogo ngo thirikari gutawira dukae ko horio kana kuragithio murwanyuko murore muno kuroto maudu turakinyira we kuroto maudu turakinyira tani ndi muthuri namwe akagure gakira kaura athira tukathire wako ni kwenda gusafa wekira no tukathige uchochera tondu wikuyu ni kiri thina wakio Kithia no he muku no murume miaka 5 kana miaka 10 no muthenya uria gokira ni kura mukora inyuothe tondu mutikahota kwikoria krachi cia ciari guku 2007 2008 kia tukuretio mutomba inyuĩ mutio ugu ni divide and rule ona twateithirio ni ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩ ho nĩ wandĩkire ripoti na gĩthiĩ agĩteta kwa Ngeretha na tondũ ena gĩtĩ kĩa Umoja wa Mataifa thĩinĩ wa medicine agĩthikĩrĩrio tiga nĩ ndiĩ tũngĩathire atĩa nĩ ndagĩtarĩ ũmwe Mũgĩkũyũ waingĩrĩirie ũhoro ũcio no tari matiramenya uria andu angi marathĩnĩka tondu turorete handu horu rũrĩrĩ rũgũtuĩka nĩ rũkũhũrwo na harĩ rũrĩrĩ rũkona kũrĩ mũndũ ũrakena mũno tondu arĩ na gĩtĩ na nĩ araheo gĩtĩo wera no mbere na ndoe andũ ao nĩ mamwĩhĩtĩire tũtigacoke harĩa twarĩ hĩndĩ ya emergency ya maumau nĩkauna maũndũ makirĩte na maũndũ nĩ ta marũgamu Mũkũyũ na mĩaka 10 mbere nĩonete na nĩatuĩte cira tũkorwo tũrĩ careful niĩ ndiaragĩria Mũikamba na ndiaragĩria Mũjaruo kana Mũkalenjin njaragia nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ nake Mũkalenjin nake arĩ na Kalenjin ciake nake Mũjaruo arĩ na Jaruo ciake bũrũri ũyũ nĩ mũnene mũno no to survive no tũmũrehe ũrimũ kana yakuo nĩ nyina makaingĩra forest tondu nĩ waheo tenda ya gũsupply iwe no nyite ũhoro ũcio mũkĩrĩa peace no mũhaka heo chance gari ũnĩ njũre ndĩrauga na nĩ njũre kũrabi we ndũĩ we niĩ nĩ njũĩ na nĩkĩo hĩndĩ ciothe kaingĩ na kaingĩ ndĩraikara ngĩraga KDF armed forces mũtikaingĩrĩre takataka ĩno ya andũ aya mũtikaingĩrĩre takataka ya andũ aya tondũ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ maroneka matirĩ na ũjuzi wa ngĩmu wa thĩna atĩ no ahote kũhandwo taiga Indira Gathi mũtumia ũrĩa arĩ prime minister India eririe thirikari yake makĩaria ndĩ handũ horu mũno tondũ haicĩte mũrũthi ta mbarathi ndiũĩ ũrĩa ndingĩũkĩrĩria mũrũthi ũyũ ndige wĩra athiĩ tondũ haicĩte mũrũthi ta mbarathi Nuko hajana gũtirĩ kũndũ mũtangĩthiĩ naguo no rĩu mero nĩyo rĩ thĩna you have to be very careful inyuĩ mũrĩ thirikari-inĩ mũrĩ ateti nĩ mũracokera mũno Gĩkũyũ
Na tuamenya ni which minute bilo koro ono wana gitu na tuwa nago niachure chile make kwa naka ni nyumba yanyu ni bwadu mekiro horo geke agio tayo tukere hasi 1960 hii guti mudu wari kirato. We are completely finished. Let us know in another 10 years. Mwiko arrested Bryce. Ugo mutati ukuro uri careful. Ukuro uri careful. Nijako na hadu nuka ikua uchi wahoka akagia detuchi ake agafigi dirake doji kirate nani adul makogora makajera no jaririe program no jaririe akira ini kadeki jire mundu atumire hakiri tiate todure minister agore MP uraru manyumba ya nyuro kwenda na kamuikone kanende koe Mungu aliwokinya hadu waigo ngwana enough is enough niari thina kautathia akuhora tho yake iri iri maiguru achoka kuri murwanyina kumukona nga murwanyina niyo marianaga wene ugo tweke siasa iri na health politics. Nuko na mundu ligera hoju aragita arina jazba. Na dirani utone jo spirit yule gutagawira. Wota kwita mundu umuhoji umurie churia no aroro kona haha arina mataba arina spirit ni ararutaira ti mundu ule owe ni spirit na kaune kamutu wa ko. Ni muri katina kawe ko. Adwere moagiru moraga nire mau nyumba makiuraga na nyumba kwa nyumba mare igikira aria moragiru ne punduki na kamutuka ugakira ka umutigafire mundu wakinya akoragithia murwanyina agafa bia akake akoragithia murwanyina akoya tuguda Migojo echoka kudimaketwo adu age makoro na eka 50 na 60 acres no murwanyina na aliyanyina makudia wetu wari wiki akira kautu diga achoke wakoro ni mwokoyo o he Mount Kenya region itio yo ni nyumba to he ogitio to he na gitio gitiga ku kia parliament ni kedu kinini muno ade koro yetuwo kinya hadu Ciana ile tuli nacio tugacirira mbirira Mutikiru kilifata na hidi ya bara hidi ya emergency ikoke ua bocho yagwa ikenyurano kuriranira Mukinya hado na nije ni gukurehera mukuhorithanio muninane na gutiri kungi muguthi mugakinya kuga Mount Kenya region tutiria Mount Kenya region ni twegaya duamenya kinya kugo ni risk ni wewe duamenya kinya kugo ni risk no ko ore kipagito Kore mundu uliwoni thina ni kuona kana kuyugua thina ukaga ni guturekia kanwa jirona hari na fata ati ndo kuhura nayo ni undu wa siasa na dirona uthu Katakati ka mwiko na mukarijini na mujeru na mwikaba. We are all one. Tuyo kuhenya tu. Tuko sisi ni kitu kimoja.
Mundu nera helimu akora githia na ciado thukuru ikahigo no kona nora vito dukurendo arahaka muiku eigirira kapiru muiku eigirira kapiru na geri unijura ukuchoka kuhane nimubati kuyuria niki kiratuma rigathia korona hinya muno mutire mure uria niki kiratuma mundu witu rigathia korona hinya muno haha ne mundu aroraga ukaigua roro tirwa nyari arathi na gakira kare gathiriru ni njumu na tutiramenya kana ntokinya handu turu mundu ukauga rigathia Moko hoho nigu tweru hende ya Kenyatta mundu ukagweta letwa ya Kenyatta ngwakoho iwe ndu makenda kwa horo wa Jomo mathia makaruga makeni iwe makari horo wa Jomo mundu wa mbere uyari wetanire letwa Kenyatta Jomo Kenyatta ni Raila ni Raila nite Jaramogi Oginga Odinga no atumire tuga Kenyatta tondu mupogo na tumbiretie na gakira kauto tiguthiera twihegiteo dignity mundu ona mwanyi na akamenya ona muko akamenya ne mwanyi na tutikati ugu tondu hara turenda kunyina ciana citu kono uthi uri wikine sawa utire kindu utarite no ri na migunda na mbia kwenda peke yako no ndukarehere mwana to kuri mwana waciarwo muthe ni hindi kararira karenda kongithio karetia nyina iria riu nene hindi tureketie kanua ati mwana ucio ciarirwo ndarĩ na thayũ nĩ ũndũ waku ona Ngai ndarĩ bata nawe ona ngoma cia andũ anyu iria irĩ mbĩrĩra nĩ gũtuĩte thũ yacio kama kũrĩ kaũndũ ndingĩongerera kũrĩ kaũndũ nguongerera ndingĩongerera tondũ ciaca ũrairathiĩ bũrũri ũyũ ti njega harĩ mũndũ wenda mũno gĩkũũ kĩhũrane na aratũmĩra gĩkũũ kĩao na ti wega harĩ ũndũ gũcoka ũgĩe na rĩu kũrehe thĩna thigari iria monaga irĩ kambe itingĩhota gũka ikuoe security kĩrĩa kĩheaga mũndũ security nĩ kanua gake tũrore mũno bũrũri ũyũ ndũkae kũingĩra handũ hatarĩ niĩ ndĩ mũtirĩrĩ bũrũri niĩ ndirĩ biacara njĩkaga niĩ ndĩ mũtirĩrĩ bũrũri ndirĩ biacara njĩkaga na ndaria ũrĩa batiĩ kwaria ndingĩaga kwaria ũguo no kwaria atĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa siasa gĩkorwo kĩrĩ kĩabu no ona kũgarũrũkĩte ũgakorwo ndũrĩ gwaku mũhithĩte gĩthaka-inĩ ona ndwamenya mũtumia waku kũrĩa athire na ciana ũhithĩte gĩthaka-inĩ ta nyamũ yake ta mbogo. We have to be very careful. Nĩ mwaririe mũno gĩkũyũ nĩ mũrũbũkiri mũno nĩ mwendanirie mũno no ũndũ simple mũndũ nĩ arauga harĩ mĩaka ĩrĩ ngũrĩa nĩ makunyona abanda gũtithiaga ũguo nĩ ndĩrona ũkona mũchomba nĩ ũkire ati mũchomba arũrare ũgũkũ etha handũ mũtũkane na kũrĩa rĩu to kwega rĩu tũtirona kũrĩ kwega we are threatened peace gũtirĩ na peace bũrũri ũyũ na rĩu rĩ ũrona gũgũthiĩ atĩa
ucio nä må thå kå ranjuria agä te gå kå ria mä kä tondå nä agå ka kanjuria ona ithuä tå rä gå kå tå university harä harathirä ti hega we nawe nä gå cokera na kå hana ta å raherekia andå inyuä no bå rå ri å yå nä twagå kå rie hanene twarutire bå rå ri å yå hanene må no ona Africa nä ithuä tå mä kinyä tie hau hatirä kä ndå gä atå ma må ndå aigue kä rä a ndä raria njå atä nginya Africa yaheirwo mwerekeo nä må kå na må tingä tä atå må ndå gacagå rå gathiä mbunge nä ka MP nä gakå ruma andå ao nä gå gakenie nä atä a nä maita maigana njiguä te na tå karia ngea kanda ciake KDF te keia marä ena ta magui nä maocoka meke atä a no må tikaitä re please å rå waigua må teti å raria å horo wa jeshi matirä interest ya security ya bå rå ri interest nä kä rä a maoya kuma kå rä thirikari te makacenia thirikari tå tirä MP gathä tå maheni twake nä ta kå rumana no gwatå rä ka thä na må kå hanyå kä o to må tirä gwa kå rä ra ateti a bå rå ri wa Kirinyaga ti må cokanä rä rä må riä tå gå thiraga kä ra karä kå nä å ndå wa bå rå ri å yå inyuä nä inyuä må ngä caindagä ra bå rå ri wa Kenya na kå rä a å korora ona Africa nä må ikaithä rä u nä må ngeni rä u må thi må ikare må ge tå kå ruta ä rata na thirikari ä no nä tå batiä kå rumana tå heranä re tå cokie bå rå ri witå riri tondå inyuä må rä na thä na inyuä ateti arä a marä Kirinyaga må kä enda kuonania må rä ega må rä hå mbia nyingä må tå re thaburia må tå re nyångå cia å cågu mbeca icio må karä ra kå Kamau ndigå kä ria hau nä weka wega må no ndigå kä ria hau tondå ndä rakorwo nä tå maå ndå we tå maå ndå mamenye ona Lawson Macharia ndarä ire mbeca ciake ona å rä a woragire Kimathi agå ra kamatatå karä getagwo må thimo wa Kimathi athirire å guo ithe ndorire Nyeri nä å rire Nyeri agä thiä gå kå ona å ngä warä harä a itå ga rä anyå hau warä rotagati woragaga andå kå raga nacokaga kå ra ona nä makå ra na nä tå mekä rä two rå ri nä mamenye nä mekä rä two rå ri å guo takagogo må ndå nä abatiä kwä ria atä rä rä må rå ri å no athå kä re atä må kå båti må ndå nja na agatuä ka mbunge ng'ima nä ya Moingata nä aheanä rwo mbeca cia taxpayers money nä ciaheo må ndå na arä a nä guo avote må ndå gwä two Rigathia na akarä a mbia icio mbeca teithä ciarä cia Judas må Iskariota andå arä matiraigua ruo arä a marä mbä rä ra ithuä ti kwarä na hinya hetwo hinya nä spirit nä ri yakwa nä kå understand nature ya spirit magä kå nä makiå spirit nä ikaingä rä ra ona andå matirä mahota kå menya mä rimå ĩmwe nä ya spirit tondå spirit ikoragwo thä inä wa quantum nä yo nä yo mahäri yakwa å rä a gwä kagwo gå kå thä nä guo wä kagwo kå igå rå gå tirä igå rå na thä nä inyicaine na Kristo endaga kwaria å horo wa maroho ma andå arä a makuire atä å rä a mekaga noguo twä kaga no thå cia bå rå ri ticiragia bå rå ri å rangä irwo nä maithe maitå arä a marä mbä rä ra ciendaga gå thiä na gacä ra ga kanitha kao karä gathondekä rwo nä må thå ngå agä twä ra gå tirä ngomi nä cia itano
niguo aitaka kindu no enenda authi mbira-ini akaiga mahwa ithe nĩ spirit njega no eba ũguo nĩ kĩrĩa nĩ devil rĩu nĩkĩo ũrona nginya politics irĩ na thĩna tondũ yothe nĩ mbeca irarũĩrwo no nĩ kwĩ hĩndĩ ya mbia na hĩndĩ ya kĩhoto nĩkĩrendeka nĩ advice ndahe Mũgĩkũyũ tondũ ndũĩ marandĩka atĩa ndũĩ noti yao ndũĩ noti ya irathĩkwo nĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩ aratĩki ng'ania agĩtuĩka ona hana ng'ania agĩtuĩka ona hana andũ acio rĩ makwerekera ũgwĩka atĩa wale gũikara bũrũri ũrĩa Ngai akũhete ũrĩ Mũgĩkũyũ na ndũngĩikara na thayũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ nĩũmenyire mũno no warĩrie mũno ukoya andũ aku tukaywo nĩ ũrire ũikara Gĩkũyũ-inĩ ũrerehera thĩna nĩkĩ tũtuĩke mũndũ wa kĩhoto tondũ njuaji ũcio waku ũgũcoka gũtũragithĩria ciana citũ na ndingĩenda hacoke harĩ hĩndĩ ya emergency Gĩkũyũ nĩ kĩarehire thĩna mũno kĩrĩu nĩ mũthũngũ ĩkĩheo mbeca na ĩkĩheo indo nĩ mũthũngũ na kila kitu mũthũngũ agĩthiĩ nĩo mambĩrĩirie po twarora na kũrĩu mũthũngũ amerire thiĩ kanitha-inĩ baniani ĩkĩrwo thiĩ Bombay ĩmwe njĩrereri na inyuĩ athũngũ thiĩ Rhodesia ndikwenda hau hakinye mũndũ nĩ aikare kwao Kamau reke tũkinyie hau nĩ thayũ